Yes, please. Mĩeri 3 thutha wa President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya andũ 14 ya gũthuthuria na kũrĩha andũ arĩa magurarire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari, rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yathukĩirwo thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kũgerera mũcirithania Edward Mũrĩithi gũteanĩria wĩra wa kamĩtĩ ĩno kwa ihinda. Harĩ itua rĩake, mũcirithania Mũrĩithi augĩte wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yathukĩirwo nĩ ũigĩrĩki wa commission ya kũrĩa ihoto cia ũmũndũ. That respondent, Kenya National Commission on Human Rights, is strongly advised in the language of the Constitution to take steps to secure appropriate redress where human rights have been violated, end of quote, by way of preparation of the necessary framework for reparations, even for other violations of human rights and for legislative enactments. In the meantime, the order halting the proceedings of the panel of experts remains in force. In view of the public interest nature of the matter and the apparent bona fides in the pursuit of the framework for reparations for victims of human rights violations, the court does not make any orders as to costs. Mũrĩithi ongereire atĩ commission ya kũrĩa ihoto cia ũmũndũ nĩyo yagĩrĩire gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ, na ũguo kamĩtĩ ya President nĩ ĩragarara mahinya ma commission ĩno. No na kũrĩ ũguo, Mũrĩithi augĩte kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩ rĩtigũteanĩria kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra o wothe. For compliance, the matter shall be mentioned before the court on the 20th of January 2026. And the full reasons of this judgment shall be recorded on the court tracking system shortly. That is the order, judgment of the court today, the 4th of December 2025. Cira ũyũ ũgathikĩrio tarĩki 20 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte rĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Kamĩtĩ ĩno yombirwo tarĩki 46 mweri-inĩ wa kanana ĩgĩtongorio nĩ wakiri Makau Mutua, ĩndĩ kĩama kĩa mawakiri amwe na honge ingĩ makĩhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na kamĩtĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩari.